West riria ri thini wa county ya Laikipia na riko rirugamiririo thini wa bunge ya bururi ni ndagitari Wachira wa Karani mheshimiwa ari goko studio nigetha tuthurime budget ino ya muthenya wa ira aundu mwena uteti uria uri thini wayo ona maundu ma kuria county ya Laikipia na muno itura riake ria Laikipia West riria itangimenya rikaire atia rucine ruru muikari waku utanginjira na njira ya SMS 2248 na namba itu ya SMS jetagwo Kamau Akang'ethe mheshimiwa my brother ndagitari Wachira wa Karani. Good morning. Good morning bwana Kamau Akang'ethe. Neguo. Thengiũ mũno ndageithia erorerio the handu maruma Kenya yothe na makiria muno andu a Laikipia West matwiroreire na ni wega muno ni undu wa gwitikira kunjita itura ria Laikipia West rihana atia gwi thayo kwi mbura kwi na irio Laikipia West ni kwega Kamau mwaka uyu ni turacokeria ngai ngatho na njira nene ni atuhete mbura irio hari ikinyite riu ni njega no ni twetereire to ni hindi irathie mbembe ni hindi irathie guthuka mboco andu ni mambiririe kuria riu ici njua na mweri umwe uguka ni megukorwo makigetha tungigio mbura riu haha tukinyite tugukorwo na kimera kiega tukugetha wega ni tugucokeria ngai ngatho neguo ni nyuma jana ndona kwina matu ndona tamburi atutungeirie ni turahoya muno tondu ni turi ahoi ringi ni twanyururirio ati tuturago mahoya no tukihoya na tukigia mbura na nikio twina kimera kiu turetikia ati ona riu mahoya maitu no magukinya nigetha tugie kimera kiega na muturire ngarama ya muturire no era ndegeni andu kwagira irire mheshimiwa Wachira wa Karani mbune cia thiria Laikipia West tondu tire mweti mere dana tumiro message ha ngero andu maraire makiuga mbu ni kuiwo thengiũ muno Kamau reke njuge ndigiuga igana kwa igana ati ni kwega biu no ni gukirite Kamau makiria muno he makinya nie na atongoria aria ngitwathurirwo nao tukinyite na muno ni ngukuririkania mweri 8 January president witu mugathe Dr. William Ruto na mugathe deputy president Rigathi Gachagua ni matucereire mahoya maitu ma Laikipia kuria na nyuki na ithuĩ tatongoria ni twaikarire thi nao na tukimera ni nie na nda request ile tuongerero home guard 360 na president agitikira na ningucokeria ngatho president witu na deputy na minister wa internal security Professor Kidiki andu acio ni matureiniro riu twina thigari cia home guard tuongereire 360 ciothe thini wa Laikipia West na home guard 800 na niu ni irahota kuruta wira mwega hindi ria aici ya mahiũ moka irahota gukambiriana nao na ni kwega no njuge riu tikuru muno kwina thayo gutiagaga tu incident kamwe katwiri no at least ona maiya ni turahota gukinyira tukamata neguo good moiro na njire hana tena wira wa haswa ni uriku ni training maturainago ni security agencies maria kundu gwitagwo rumuruti magatureino riu moirwo batch 3 batch ya mbere ya iro February igitureino for 30 days ya andu 120 mauma machi engi makeingira nao magitureino nao mauma acio April makeingira angi makiuma menyanya riu twina humga na marutaga ira hamwe na thirikari borithi na provincial administration makoro me timu imwe nigetha ria kwagia kaundu ni mageto magateithania na thigari ni andu aku ni andu aku ni anake aku andu miaka makamu acio nio matureinago na makakiheo tuindo turamenyeta gutinda ngigweta niguo twakuruta wira niguo ni mararuta wira by the way ndi na ngatho muno ni anake itu aria me thiini wa NPR ni mararuta wira mwega muno na ningwenda haria hothe mari na andu manyitanire na nigetha tuteithanie arafu njuria andu aria mararithia ni kama uthina ure tukorwo naguo munene wa security gwitu ni mwishamba itago Laikipia Conservancy iria muthungu itago Kuki Garman na ni twaranirie nake ni tani ni njemanitie na muiritu wake witago Makena maita matatu riu ni tukaraniria wega tondu ngihoya kura ndaugire ni ngwenda muhaka haria twahakaniire nao ni twambirie tukienja mutaro muriku munene muno wa kugiria
ici acio kuhitukiria ng'ombe ku njoka ndiramwira no nginya makirie ta nuthu kilomita kuingira na kwao meheri ithaka icio nigetha tuhotage kuona ona ko ni mekuhuthira mugundani wao ri makahanda indo ta ngano itakuraiha muno nigetha at least tukahota gukoro tukiona indo citu ingi iyo tukahota tukahota kuoneka mundu ari haraihu yes yani ara cooperate na ndina ngathona good nice riu mweshimiwa Wachira wa Karani ni murari bunge muthenya ira budget igithomwo na iyo mugicira horo wa finance bill we urari mwena uriku directing ici nyambe juge kindu kia mbere kama nie ni ndambire guthiuruka gwakwa constituency na ngikara thi na andu akwa na ngimoria musimamo wao na kiambiririe ke horo yo andu ni manyitite muhuhu wari ho akuga ni magoti marongerero na kinaki na makanyita horo yuru no thutha wa kwaraniria na ona kumatariria kumoni ati he maundu turoria ta thirikari ta ni ndi mujumbe wao ni njuritie barabara gwikirira mi barabara kuma Kinamba guthie Matue kuhitukiire masto guthie Mahua nginya Tandare na barabara kuma muhotetu kwambata Kaiti guthie Kundarira Njebi na Gatero gimonithia na tukiaria nao ati nio nginya tuwe thirikari ethe mbeca cia gwaka barabara icio akoro ni thigari icio ndakwira cia NPR ni heto indo icio mena cio cia matumagira indo icio ni kugurwo igurito na iguragwo na igoti ria thirikari na tondu ti mbeca cia president kana cia deputy president igutumika ni mbeca citu igoti ritu ngimonithia ni kwagiriro twitikirie thirikari ikire mitaratara erenda nigethe hote kuona magoti mago uturutira wira uria turenda na andu magitikania ni manjirire na ni njui ikaria kuria mastone maranjigua tondu ngondekire mucemanio wa mwisho manjirire ndathie nyite mbaru thirikari hore yes na rego ndirahurire na ni uronia turakiria ingi kama murare ndigana ria 76 na 6 versus andu 81 na ni uronire andu a mwena uri ungi wa mungethaniro ari ingi ona ni kura marorire marehitha matina vote twina jumbe 28 matana vote na nie kama ukuri undu ndakaragia nikabathie vote rege vote uria andu matakwendaga marakare no mone ni ndeka giko ukira guikara kwaga kuvoti mundu ucio akwihitha ni mundu ndija ngeyura tire Mweshimiwa wa Karani andu aigana ria 76 maraugire yes othe marathire matura-ini maona marero ni andu akwa thimbuge yes ndingihota kumenya uhoro aria ndakurigo tondu ngirora ngatheti ya iyo hindi raugite 90% andu a Kenya matirenda watho uyu wekaga uguo kama rimwe ni andu a media ni mututindikaga muno rimwe ndakungaithia andu aitu uria mekuga andu ni message public participation ni eta akinyite matura-ini wega andu aria mararitie na makaigua andu biru ino rauga tutharungurie kama uhe biru iyo nyamu ino ya levy ya housing ri kama utangikorwo muruti wira thirikari nduratinio ugikoro ni biashara wikaga kuria Kinamba kana Thubiri kana Njebi utiri mundu ragutinia mbeca icio cia nyu siratinio andu aria marihagwo aria mandikitwo mena pay slip marihagwo ni thirikari nio maratinio ithuĩ inyue ni mundu othe mwandike ni mundu othe we mushahara na riu hau githe hatikiri hega kama ugieka nyumba haria rumuruti ukomborithie we miaka yao katondu ni wangiona miaka ni tuikirie twakura tukaena kanyamu karira M-Pesa mbeca ikaingira karenti ti hega hau mundu ena umoriko ati ni akagairwo nyumba ici tondu mutietukitie mutaratara wa uheani waci tutingiamba kuhitukia watho tambite kuhituka wa gwitikira kire housing fund yo yo kuma hau ni tuguthondeka mawatho na kama ithu ni tuikarithe mbunge na tugaigara nginya parliamentary group iria twetitwo ni president na deputy na tukiheranira na kindu kimwe twa merire onao ni ati ithu ni tukwenda mawatho twitikiri tuthondeke mawatho maria mekurungamira mbeca icio na nginya tu oversight ni ao maguka kurugamirira mbeca icio tondu history ya Kenya ndikoroto njega uhoro wa kumenyera kigina kiago na twina history ya KEMSA twina NK National Hospital Insurance Fund NSSF ciothe twina cio kuguo indino no nginya twike undu ngura niguo in fact Mweshimiwa Wachira wa Karani guoyo uri andu makoretwo naguo riu niguo cio wathie gutariria wa uri igena cia muingi cikwa irugamirirwo
ako ne NHIF no ndegwa ne tokuongerera no manjiraga ha ati mathi thibitari no korotire dawa kana ndukurigitwo murimu fulani kana ugathumbuka muno na kandi no iho mundu arita he NSSF angikanengerwo mbeca ciake ne rugano riu ninge neguo kohoro wa nyumba riu andu ni makoragwo gugate mena jiriri makoro mena kaguya keho mwena umoriko arafu na ungumania andu maretigira cikurutwo ikario niona dige twika surprise ona ni mwenyewe ta mujumbe ona ni ndiona akawasiwasi kauga uhoro wa kumenyereka gwa kigina giki ni tondu kama mugikoyo ugaga mundu anarumo ni nyoka onaga karuri agathirimuko tondu akenya manona mbeca cia ikiro kwambiririo ma golden bag ciukite inyingi muno ikogo hau hena guoya no ni ngwiciria atiriri ni to trust president witu na to trust deputy president witu uria mahatutongoria ni ndimoi I happen ni gukoro ndi very close na president. I happen ni gukoro ni tuthomete hamwe na deputy president cukuru umwe na kirathi kimwe kugo ni ndimoeri na ni njue ni andu mena ngoro-ini yao mena horo wa bururi uthi na mbere tuma trust na tumanyite mbaru na wakinya ungumania kama u ontari wigirugamio na muthigari wa traffic hari itari na insurance angiko ni ngomuhaka ona anie ndigio kuona muthigari ucio ni arahitia ni kuhako ona ni nyone ndirahitia to nani ni ndirajiririo horo wako ku tunyitane ithu tari ku undu ungenagia muno president Mwai Kibaki atwikire president aigerio horo wa hiro ni micuke wa kweoha micibi na ngari gukuaga andu 14 Nissan andu ni metekirire na mathiaga nuririkana kama unoona andu magithie kumo na kuria kibera maguru guthie town githurai guka town maguru na matiamakaga to mona gondo uroka ni undu mwega oguo no gwingenda tunyite president witu Dr. William Ruto na Mugashimwa Rigathi Gachagua tumanyite mbaru tondu mena undu mwega marabanga wa bururi good haya no amware marahurana na direct no kana na watho uyu ndukaye kuhituka tondu no tigiti thoma ringi yes umwe ni muheshimiwa gathoni wa mucoba kuria githunguri uroragire andu githunguri maramuria priority ti nyumba priority ni karama yo turo priority ni irio ndirakiro nyumba ndi muhutu ona ithuothe kama uri priority itu ithuothe reke tuge priority ni kwamba kugwithia ngarama ya muturire no ngarama ya muturire tutigwithia na kulibero he maundu maria mega ma guthondeka bururi tatu for example kama riu gwakwa tondu andu akwa amwenje ni manjirite no ginya ndimekirire ramiri andu akwa kaiti na kunderira ni metereire ramiri andu akwa acio meriganite na cambe ya kuki ni maronire uria thirikari ekari andu acio mekurihwo naki kindu kia mbere twambe twitikire na tucoka tuiguithia atiri tariu ni muthenya ucio ndari na mucemanio wa mwisho mwenje kama undani na andu taigana ria 50 hari andu jigana ria 50 nderire mundu mwandike ukoro na payslip ya thirikari ambararie guoko ni andu anatu arutaniana arimwana niho mari hau aya hangi wothe gutiri mundu wari mwandike kugo uhoro wa housing ri hari andu igana ria 50 igana ria 46 matirahutio ni uhoro wa nyumba kuguo tutige gwetha gisababu gia kuingiria ati tari muheshimiwa gathoni na ena right ciake ciothe cia uria areka na arauga ni andu ake arathikiriria no ndina magutingikorwo ati andu a githunguri ni ngurani na andu aria angia constituency iria ingi ciothe ni ngurani na andu aria Kipia ngurani na andu ari Muru ni ngurani na andu akuria Kikuyu ni ngurani na aria mara support ni auge hihi he kaundu kange na kona itoi ni kariku no ti uhoro uyu tondu akoni uhoro uyu ma andu aringi kama u ndina ma ni mara support ni mara understand ne gatha twitwe hereire ndeto na mushimiwa no igure maguta ni mekuongerwa na gicunji kia 8 marari kiri 8% yoke 16% ugo ni kuga ati hari mu Kenya VAT ri VAT ya indo ciothe kama ureke twambe twetheri uhoro wa maguta VAT ya indo ciothe Kenya ono ngigura ngari ono wathi kugura indo ire ciothe wikaga ni muguru ndora agura VAT ya thirikari koragwo 16% no ya maguta ari 8% na ngwithitio 8% ni undu ria gokio horo wa covid na kiri maundu magithuka ni gucokira acokio hari ari nigetha igana ni ituike standard na maundu maria mangi mothe na riu tondu ona ni kuongerero
ndigwiciria ni maguta ni megucenjia hani no kiria kira affect muno maguta kama una gitumite mambate uguo muno TVA iyo VAT ni kanyamu kanini ni exchange rate ya mbeca citu ya ciringi versus ndora iyo ni ekoretwo no mundu no ayuri atiriri na ni njona ciuri icio ciri haha atia yeheretio tondu hindi yo gutiare kwega yeheretio tondu hindi yo kwari kurito hindi yo kwari na covid maisha mari maritu hindi yo mundu no ayuri atiri maisha kai magirire kai gwacenjirie ni kwagira nigetha icokio agikoye heretio tondu kwari kuru kama ni wega kumenya ati budget ino niyo budget ya mbere ya thirikari ya Kenya kwanza na thirikari no nginya ikire mikakati yagetha tondu he ciraniro president haria hothe athiaga nginya ithu aria tuthurito nake haria hothe athiaga ni athiaga akiranagira maundu maria andu muingi uramuhoya nigetha maundu maya makinyanirie ri thirikari no nginya ethe igoti na gwetha igoti ni njui ona mibango ino ira turatongorio ni president witu na deputy ya kinyanira ri bururi wamberia kugia besari andu igoti ririo na matikari ona ni na makireke na bata muno ri tunyitanire u ni we take coach witu tumunyitanire nigetha timu itu ri hote kuna mwihoko ati nigo gucera reke ngwiraga mau mwashimwa Dr. William Ruto haria ni ndimwe na ndimwe miaka 27 ni tukoretwo nake murata ni ule ndimwe uyu ni mwai wa Kibaki na mwai wa Kibaki mundu youthful wina energy bururi ugithie miaka 3 kariuki kama u andu matigetekia ni kiria ndiroria Kenya ni twitikire ithuothe na no twathiaga tukihoya kura kama una no atukavaga nginya guku ithu twathiaga twi group tukanyitana andu a Kenya kwanza tukauga tukahoya kura ko ni kuria gwitu Laikipia West tutongoretio na tongoria riu nayo policy ria moka nayo njega ya guthondeka bururi ri ithuĩ tandu aria tuthurĩtwo ri tutikamagie tumanyite mbaru nigetha bururi ukinyanire haya thengi muno no ngwenda tu kuregana handu hanini tu na mheshimiwa wa Wachira Wakarani unjetekirie haria uga ati ithuĩ andu a media ni tu gaidaga andu tene turaga andu uria mekuga acha nio maugaga uria mekwenda tari nona ha SMS ici maracituma kuringana uria marona maundu maikaire ni hinya muno mwandiki wa mohoro athie ere mwananchi ugo no acha tumane microphone kana kamera makeyugira ngwenda tu kurunga mheshimiwa thank you ndarungika no kama no etura hede ya campaign ujia ona tongoria rimwe no tuonaga na tumenyaga na tukona time ira mwahe candidate witu a president na time ira mwahe tukarora ari ange akone ngathiti kuria gukabito tukagithima mheshimiwa reke tume hau tutigocoka hau thutha riu tucoke mbere sasa tume ugenagia Wakarani ndirerwo nguria tire ni James Mwenje ni wagweta horo wa NPR marihi mao atia ni gutindika turatindika right now ni maheago kanyamu kanini ka 5,000 ni getha makakihota ona korwo ni kiratu kiu ya thirikari mena kio makahota kugurira karangi na kina mundu agakihota kunywa gacai uguo no ni turakinyira kamau ni turenda NPR na thuria acibu aya nyumba 10 ni marutaga maira manene muno in fact ona gukira rimwe gukira thigari koguo andu acio ni turenda tambunge andu acio maheaga kanyamu reasonable at least makahota 15,000 nigetha thirikari igakorwo ikima appreciate wira uria makorwo makiruta koguo ni turatindika nyamu yo matuike patient neguo good heno ndo tukunete tunajoro na kaundu ndo natagekega ka agro processing zone o county ikorona na kirecio kwanyu masiria mwana masiria tamacio na niko na nikikiu kikirehagwo kuo mundu arikipia gekira mbeca muhuko atia mubango cio wekuo no toria wi maundu mangirigaca kama une devolved function ni wira wi thirikari we moko-ini ma thirikari ya county magateithania na thirikari nene uhoro ucio ni ngwenda ndi uri savu tondu detail iria ciikuo cia Laikipia cina mheshimiwa governor his excellency Joshua Irungu ato ni njui ni okaga guku ucio ni okahota gutariria makinya mana makinyete ni muno nyitereire mwena wa national government maundu megie barabara icio ndagweta ciarami uhoro igi security uhoro igi githomo na uhoro igi thiti
thitima koguo ndeciragia ati tondu ni wira wa national government rege ona inyo ni mwena input reke tuge muno tondu gwitu ni devolved ire ni ngienda muno muheshimwa ndigirie muheshimwa Joshua nigetha ari ukataririe ito ni we una details iria cia theini niguo he mundu ranjira atiri Kamau hamjambo na mheshimiwa wa Shira wa Karani tujambo nauliza hivi cost of living is too high pesa watu watapata already tumeipangia wakikukata pesa ya nyumba kuna bills zitatushinda kulipa haki complain afu mumenya tiriri ogicokagia ki mheshimiwa mishara eno turihagwo tuko tumicomitete niguo ni tania ngabothe nda ukomitire ruko gona kiria ndigagwo na kio riu niki kagirwo ndeciria ta tukuinokia tukwagia kuinokia ni mwagira nyingi niguo andu maroiga magoti ni maingi bwana Kamau originally housing levy irari 3% na ni turathikiriire public participation committee no ya finance ya National Assembly iretirie maoni kuma Kenya na niyo committee iraheirwo maoni maingi muno kuma committee ciothe cia na korokwo cia bunge na ni marathikiriire Kamau na maracenjia kuma 3% nginya 1.5% na 1.5 taru tungioya mundu Kamau uraheo ngiri ta 30 kwa mfano riria rari 3% mbeca iria irari ho riu nici ekugaya nuthu contribute nuthu nake mundu uria mwandikite contribute nuthu ningwiciria ona nie Kamau no ngomitite pay slip yakwa no riri gaka ni kanyamu ga sacrifice tungika tondu he undu president na deputy marenda gutweheria Kamau ni we ungitura mundu wa gukomba ukoragwo ngombo ya mundu cio gukombagira uri ariugaga niguo rikaga ithuĩ ta Kenya ta bururi tuire tukobete kukomba kuma China kuma Britain kuma America kuma kuria kungi tariu ungirathikiriria budget yo miforo turariha bilioni ta 900 mathire maiki every year icio ni mbeca nyingi muno ni ina interest kuguria president arenda kana deputy ni gutweheria kuma ukombo-ini ucio tukorwo twina tubeca twitu kaba thirikari ikoya mbeca icio gakoba interest ire kuyuma kuonekaga hwando gutwarirwo mucaina ri gokege kakaundu guku haya good akatocoka mucie Kamau nie nyumete Gatero ngahika Kiambu farafara cia Gatero ni njuru muno mheshimiwa watira farafara ni ciaku farafara iria yumite Gatero secondary ikahituka nginya farafara ya Rumuruti ni rafatara kurutirwo wira wa naihenya muno uyu ni mutumi wa SMS waumirio Gatero aguka kuhika Kiambu Gatero Rumuruti ni andigithia uria ndirona ikingirana no reke tuge ni ngugwetete Kamau ria ngugwetete barabara kuma muhoteto guthie Kaiti guthie Njebi ni njugire irathie nginya Gatero imwe niyo barabara ya Gatero ya mwena wa Rumuruti yo ni ndekirie ya ndari mujumbe niyo mubango-ini na niyo turekera rami thengio muno mheshimiwa agikorwo hihi tio uria watuma message iyo na ba kirigetie na 235 no agitume wegega akiuga specifically ni hau hena thina aumite Gatero niguo aranjira akigia na mwendwa wake kuria county ya Kiambu ari thaa 2:30 rucini ngwicira twambe twikirie twacokereria ni tuguthi na mbere na direct studio twina mheshimiwa ndagitari wa Shira wa Karani mubunge wa guthurwo ni andu Laikipia West na kiama kia UDA mweshi twacoka niguo tuhe horo wa thitima amuni ndirona andu makiuria horo wa thitima na transformers Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com.
kuri na mogwati maigi mundu cio angikorwo namo ena nda mwa mbere ni dawa kuri dawa itari njega na nda ukajite Mr. Chobi ojete Mr. Chobi moru ni ndĩrenda gũcenjia mũtũrĩre mũtungatĩri nĩ njũĩ ndĩ mehia maingĩ no ndĩrenda kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Are you sure? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Baba ni mundu uria ukurerete na gakurunga muturire-ini to nginya akorwo ni muciari uyu uciarite baba ti guciara mwana ni kurera mwana baba ni gituge niwe ruirigo na niwe muthinjiri ngai munene wa muci ucio ni muthuri mukindiriku niwe kiongo kia muci ona ningi ni murathimani ni maita maigana wana mwira ni umwendete ucio uria tureretwo ri fadha ndi mwete gitio muno na ndi mwendete muciari wa African ndiba mundu ni atakwira your mom no hari your dad kumira ati ni umwendete ni kora gweka undu kariko kwenda gukwira ni ngwendete ana ni nyendete muno nyitanira na ithe kiumia giki tabarira-ini ya rurumuka tugikungwira ama baba aitu tikungi tigo guku kwa rurumuka Inoro TV. Good, ne twacoka rĩera-inĩ mheshimiwa na tondu twacoka ri uhoro wa thitima kuria muhotetu niguonete kiuria kiu na muhotetu ni kwa jamba turutaga nayo wira etagwo Rabani Waigwa muhotetu gwikatia na thitima ciaku marakaya ni matiganeirio ndigwiciria ucio ni uhoro wa ma ni tondu mubango wa thitima ndi na guo ri wi metha-ini na turakoretwo ona riu nugo turathie na mbere kwamba kubangira metha-ini nigetha tucoke tuthie field no na tugikaga uguo already twina timu ciikou irekira thitima taru ndi na timu imwe hau no mwena wa muhotetu ni jirani haria Kaiti ndi na timu imwe irekira thitima hau ndi na timu ingi kuria Thubiri andu hetagwo Kio ndi na timu ingi na ni njua akoro kwina thikiria marathikiria kuma Kio maramona andu acio ni marathi na mbere kuria wodi yakwa ya Rumuruti township Ndurumo area ndi handu hetagwo Ririshwa ndi na timu imwe rathi na mbere. Okay. So na very soon ni mekuona turenda ikoro itimu ta ithathatu o wodi gakorongora na wodi ithathatu o wodi gakorwo na timu irathi na mbere koguo kiria ngumoria andu a Laikipia West yo the including muhotetu ni matuike patient iyo ni mibango ndi nayo ni ndirambite muno gwikira emphasis uhoro wa kuhe ciana bursary na ni wira ucio niguo turakamirisha riu njoke ngwe mwena wa thitima-ini umekira thitima kamau giuka ringi thutha wa mwaka umwe ri andu acio makajitaga wacira wa thitima aya inshallah ngai atugeria mheshimiwa ni wahuti uhoro wa bursary bursary gwetagwo ngaigwa kuria kiuria uraheanire mbia cigana na uraciheanaga atia witu turaheanire andu secondary school cia day turaheaga muruto ciringi 3,000 secondary cia day 3,000 ni risona ni mbeca risona bukuringana na kigina kiria twina kio kamau ni tondu secondary nyingi cia day mwaka mugima metagia ciringi 10,000 average ya ciringi 10,000 imwe 10 na imwe iringi 9 hau uguo koguo aheto 3,000 ri atirisi ni amukamira tamu imwe ethe 7,000 no na kuri uguo akorwo ni boarding turamaheaga 5,000 arutwo aria me colleges ta cia arutani medical isi technical 7,000 na arutwo a university tukamahe 10,000 ni kuringana na applicants ari uje twari na applicants 14,000 toto applicants ara ma bright ni 14,000 na to na milioni 35 ongeria kugaya uguo ni ukuona ya make sense na kuri aruto turoraga ona kuri uguo na tukihana ngiricio 3 ndathie cukuru muthenya uria ndirathi kuheana bursary ni heanaga bursary ciakwa
especially schools ya day iria ithiini wa constituency icithiruka ciothe na ni cukuru 60 na ngoragwo njirite principal ete aciari nigetha ngathikiriria Kamau ngeigua ko muciari ongikorwo ni twamuhe 3,000 no mandangiona mbeca ingi mwana wake ndathoma riu acio ni tukonsider tukamahe ciothe 10,000. Okay, good. Ugo ukahota gukava kiria itura riothe at least tukahota kuhutia mundu uria wina thina ko mundu ona ko ni ahoete ringi ni arutaga wira ni tukonsider maundu maya tu team to committee turia twina tu every sub county ni makonsideraga maro application iria metheiro thiini wa sub county bakorwo uyu ni kama wakage thina ni mwandike kwa inoro ucio tukeheria tondu mundu mwandike mureciria ena kanyamu at least ndahana ta mundu no githe tutiguana na mugacimu ati mecara ntwa committee ni gukommittee party ya gukommittee ni kuriha school fees ino no yo party ya gukommittee we better off gukira mundu andu mamenyaga ati ariria basere ya wima twikaga ogwo ni twanagirira twambaga tugeta macibo mothe ya provincial administration tukameta macibo turamini nginya masabu chief tukamahe uhoro ucio wothe ni hinda basari na muno na ciari ni mo yukaga round January riu magathi mageka micemanio aka public participation riu nigetha maka-apply na ni twanagirira nginya macukuru ni police wakera aruto ngathi mere aciari yao haya turi ogwaku mzee Wagura kuma Karafa ward arajira Kamau geithia mheshimiwa witu ndagitari wa Shira wa Karani thina wa njogu ugathira ri muhotetwo Karafa na matura macio mage tondu compensation gutire kwa KWS yani KWS ndiri hagandu matihio kana mahio kiria irio cio ciathukio ni riria njiriga ofisi ya KWS kuria Nyahururu ha opposite Manguo mieri 3 mithiru ni ndaria na wadeni uria in charge ajirire already mena mbeca na in fact donire ndaiguire agitia nginya mafairo ati ni go process mara process koguo ringenda kwa advice mundu ucio ni ati wasiriane na ni kana ofisi yakwa nigetha tudirane na case yake at a personal level oni njui kuringana na nderio ni wadeni mbeca ciku cia compensate aria maha apply ile kipia ni kule TTI Technical Training Institute ni turamihingura ira ndari mujumbe 11th parliament 2013-2017 ni ndahoire Technical Training Institute twameakire thiini wa ward ya Marumanet muhotetu kuwa agweta gatura getagwo Kabage na ni turahingurire TTI yo ni ambire kurugama kipindi kiu itararikuo no ndacoka ni turarikirie tura complete haratigarite na right now ina aruto ni turoire aruto mbere kindu kiria tutari turagia ni equipment na ni twaritie na PS wa higher education akajira ni gwetera metereire equipment cia TTI iria current ugo ni tukume equip haya good he muthuri wetagwo Bote yes Mr. Bote ni akugeithia ndageithia kama na ndari na uru no kiuria nakio na tumakiuria geke maita matatu yes kama ujuriria mheshimiwa ndagitari wa Shira wa Karani tondu ni mara support uria tukuriha magoti ri niri makaririria uria mbeca ciigaya naguo tugutura tutuagira ng'ombe egekamagirwo kwene ngociria agereire gacira ka BBI ni BBI one man one vote hau ni uhoro uri ari na ndi mwire ni ndirete kanina kaigana kwa igana uhoro wa BBI wa one man one shilling one vote ucio ni musimamo witu na ni tugwikira pressure he thirikari no uria wothe kungihoteka tondu kama utari uria tukwaragia nayo uhoro wa basari hau ni ndaigua nayo wa makawa igwa turaheana ngiri 3 we kundu tariu thiini wa constituency iri ora Ikipia ni kama ungoragwo na aikia kura ngirigana ria 35 135,000 thiini wa Ikipia West kuringana na report ya githurano giki kirahitukire kia mwaka muthiru he constituency thiini wa Ikipia ikorwo na andu ngiri 40 na tuheago mbeca ciganaine riu rionaga mujumbe ucio ne kuhota kuhe ciana ciake scholarship nginya mwana urathi murima akamuthomithia India mwaka yothe ri guikara ku no ni wakwa uri urathomera university ya Nairobi no ndimuheire ngiri 10 koguo hau hatire na wiganania mwega ni tukwenda guthondekwo
iyo one man one shilling one vote okay nigetha korwo ni ndina aikia kura cio ingi muno gakorwo na ni constituency yakwa erengetwo constituency ithatu nigetha tukaheago mbeca ngahotona ni guthomithia ciana cia niguo then tikania na bwana Mbote igana kwa igana na I support that na rire guka ngakorwo ndi line ya mbere hari itanamenya he kiuria kiu kia bwana Mbote augo uhoro wa kugayano kana ekuminaga yo niwe yo kugayania bia ici tondu ni cio yu ri na ni mukiui ni ko mbeca ciago kwa uingire nima hakinya ni gucigayana ri no igayano to ria ciroirwo exactly iretekania na Mbote good Mr Mudia mari kuria ni mwalimu Mathenge Technical Institute kuria Othaya arauga atiriri thoria mweshimiwa mundu ina nyumba yake mundu ikaraga gwake na ni mwalimu ni abanga akagea na gwake kabisa arari 3% yake it should be optional na priority once again ti nyumba otoria gathoni wa mucombaro igire priority ne economy ne magwithia thogora wa maguta thogora wa mutu na thogora wa cukari maisha magire dika no gwetekani na Mudia ari mwalimu Mathenge Technical no mwalimu Mathenge ndari arathoma finance bill ti 3% riu no 1.5% no arauga atiriri akite nyumba yake it should be optional ngwiciria hau niho ndirona ta public participation yageriro kuongerero nigetha andu moni atiri not necessarily ati nyumba ino ragia ri ni yaku ya guikara itondu riu kurigana na bwana Mudia ena nyumba yake otore ona ni ndina nyumba yakwa bwana Kamau so kiria kiho ni public participation nigetha andu mataririo no ona ndina nyumba yakwa ri ona twaka nyumba kuria rumuruti ngigia kanyumba kangi hau ri nyigirie mundu ta Kamau akangethe anjikagirie kamushara ri na miaka no irathiri ngwiciro na kono kaundu kega no why punish mundu mwandike hakire mundu tare mwandike ni ngugeretie gutaririo horo cio Kamau tondu andu aria andiketia kenu mundu wa mushara wa mucio wa mweri ngwire ma aigetia kenu to marona tari punishment yani arahurwo tondu ni mwandike ega ngwire Kamau tiga no kurega turarega gwitikia ri ginya micii iria tukoragwo ku decision imwe twikaga ta head ya family na ringi family kaga gukena no tukorwo tukimarora ruciuro wao ni tutire na reason ya kumapanishi ni ruciuro wao turarora ni ngenda andu tondu no korwo matari marataukirwo ega ni uhoro uyu wa policy no president aroka nayo miaka igithira iri ni njui magakorwo makiuga thump up ni undu maundu mane mekwo miaka igithira iri na ni ngoko haha Kamau thengio muna mucima Ngai atukinyaniria Ngai atuige ka video ka ujigirwo ka thutha wa miaka igana iri reke tucokere muruti tondu gicero ari rumuruti aranjira Kamawira Muhesh ni turabatara irathi kuria Mategithi Primary School Rumuruti Ward no amiona in fact Kamau ni wona ndarikio muthiri ndarikia studio dauma studio ndirathie mweko emwe nginya Mategithi mwarimu wako ni arahurire ndenda guthie nyone cukuru ucio wega na nyone na mwarimu wa Mategithi no nyende amenye ni ndiramwiciria he kambuni yo irimaga mahua hau hakuhi na hao na kambuni yo ni twaritie nao ni undu wa nyamu itagwo social corporate responsibility ni turarikanire nao no nginya mateithiririe cukuru ucio hau no kio kindu kiria mangi give back kuri andu kogo ni tukumakira irathi nie ta CDF ni ngumakira irathi na ni twaritie na muhindi ucio mwene nyamu yo ya mahua ona ni tukuma kogo very soon ni cukuru wa Mategithi tukotu akite wega mu good he mundu rakaya ni undu wa security ya riri ya Muthengera muthe haria Muthengera ni wa weru etagwo weru Muthengera aranjira ti hego ugu hau Muthengera nikiki uru no kugaruga security ya Muthengera Gatero and Mutaga is hell what is his plan waweru in Muthengera na kaidiguete kaundu kama na ndirakire kuongenya last week ndirari kuo na turari na he function twari Saturday na shibu ku na ndiaiguire ndajirie kwina thina no ni ngukirumirira ni ngurumirira angikoro ina namba ya weru ni tukora twarikia kipindi nigetha ndimugurira ndaririo wega na farere gitukwiritwo ri ni farafara ya iyo farafara iyo itukite kuma secondary school igathie kunyitana farafara ya Nyahururu Rumuruti Road ni farafara major ndamenyita ndamenyita no by the way net awikite sofa kuma wathurwo
riu ni mwaka urorete guthira niguo atigaria mweri umwe numanya mwaka uyu wathira mutigiana Kamau ithigari 360 ni wandikithitie ni nyandikithitie cukuru ciothe ciakwa 60 schools na riu gitagutara college na universities na nginya cia boarding iria ingi tuheanete bursary ni turacereirwo ni kuona mbeca cia development cia CDF. In fact report iria twahirwo ni leader of majority mbeca cia CDF cia development ni hindi marambiririe gwikira ni hindi irathire kwa board turana problem ya treasury kogwe very soon andu ni mekwambiria kuona twina police post nyingi muno turenda gwaka na mashukuru maingi muno dilapidated iteo igwa ya mategithi na ni tuguciaka ni hindi tukwambiria kugia mbeca cia development kuongo mahoya matuike patient kudarira niguo gwetagwo kudarira thitima ningugite timu imwe iria ngukwirite kaiti mariganite na kudarira na ndari last week aramithi ndatindire mwishamanio wa ciari kudarira secondary school na ndamataririo horo wa thitima timu yo hau kaiti ira ingira nginya kudarira. Yes. Haya Reverend Karemi ari Nyahururu ni akogeithia mheshimiwa wa Karani. Ndageithia muno Pastor Karemi. Aranjirageithia mheshimiwa witu. No mwere ni wega muno mheshimiwa wa Karani ni kurugama na kanitha. Thank you so much. Otiga guthenio. Ni thirikari ino tondu ni ithue twa mithurire. Reverend Karemi kutoka Nyahururu. Dina menyora ruga kairathenia. Ndu ni kuri na probe ireko. Kuna uthuthuria ureko ndu wa Shakahora. Okay. Nadu ni meritwa mahane mawoni. Na gwatuka no te otiguthinio ni thirikari irenda kumenya uma na ngwicirio thuthurio giko kama uhatire mahitia na tari tungiro thigari cia barabara ni irahakwo ri EACC tumoe ke thuthuria na kire ndo ndigwicira hagire ukona complaint tondu mundu ri otareka uru ndakurio mundu ri ona uru tondu kama giko kiu gitiari kiuru muno ndwari ndo mwego cio andu makero matikare makue ati makone Jesu na we kama uni uthomaga Biblia Johana 14 kamuhari ka mbere nginya gakana kaugite Jesu atigire atwira athi gututhondekera uikaro na arikie ne agoka gutugira uthire handu ugire tumukore augire no gatugira iwe uhoro wa kwaga kuri uthi ukamukore urathi nyumba yaku itarikite wathi guthini araika wagirirwo gweterera nginya agoka. Reverend Njoroge Gwandaro wa People's Church Kagio ni ena ngeithi na kanjira murie barabara ya Kabati guthie Bombo na thitima gutire Kabati guthie Bombo iyo ti yakwa ni barabara ya thirikari ya county iyo ni barabara ni classified kwi barabara cia national government na gwi cia county council uma barabara ira ndira mathondekera na niyo ni turekera ramine ya kuma thubiri guthie Oromorani na ni hitukeire hau aragweta no kau kangi ga guthie Kabati na Bombo kauni ga thirikari ya county koguo ni ngwiciria ria hari uka officer kuma thirikari ya county ni wari hota inyo hashima muhutanagia na ciarami iria nene ciarami ona icinge cia maramu ni twikiraga cia program ya kera tuheago mbeca cia kera uguo ni tucimaintainaga twetereire ni getha ire tweka mwisho-ini turicikiraga mbeca icio ikothe ni wa CDF apana cia kera ciukaga through kera kera ni kira ni saga imwe ya ministry ya infrastructure ciukagira through ministry yo tutikoragwo na control yacio 100% no ni turutaga ira na engineer regional engineer ni getha tuka maintain bara icio kundu gwetagwo Runda Rumuruti Runda kama uri ria ndari mujumbe tamu ire ya bereri barandekirire na mikuma kinamba guthira thubiri gathie Ndurumo gathie kumira Rumuruti hare ha marehe museneta Gigi riu irie ori ni undu aramio ni harahingukire muno riu andu maragura maproti hau riu hareto Runda irie reto Runda riu Runda ya kwanyu ndire thitima ni ngwikira iyo ni ngwikira ndira kwashua andu a Runda ona ni twaritie na regional manager wa thitima warea Trafficking authority ni ndiramutwara tuthie Runda nigetha ndimuonie area koguo andu a Runda ya Rumuruti like Kipia consider it done barabara nego thitima cio nego ka haya
aya ninge kuria kungi gwitagwo Westland kai guko kwanyu mukuya kakoro yo maretwa ma Nairobi wekuo nginya Nairobi rikuo nginya Nairobi ugithi haria ndinde kana we ni njue kama uni uyu horo wako au ndinde kahe andu hetagwo Nairobi maretwa macio riu ninge nderona Westland ri gutire thitima no ti ya Nairobi Westland kwa ndireta andu aria othe maroria kiuria gia thitima ri metikire okuhe time ngiukari ge studio ngaka kumaririkania kuria twikirite kuringana na uria maranjira thitima gwikira ni thina kuri ka niki yani tondu anga ni ya time muno uria gwikite na nikio ngucirio na program ino ya National Housing irokari kamundu twagura migunda yaguro andu magatinangia mundu wewe ikarite haha na ni de kilomita ta 10 ungia kilomita 20 kuma hau ni ithuothe ni turenda thitima ni turenda mai ni turenda gutambia kugu akorwo ku expense tariu ni we kuma transformer guthie haria mekiraga ni mita 600 mita 600 tu ni kanini muno riu ngitara transformer iria irendeka Laikipia West ni nyingi muno korwo andu no ma embrace nginya process ino ya nginya manyumba andu mageikarania me hamwe ni cia kurehe amenity icio ciothe thitima mai barabara njega si hamwe cukuru njega ni cia kurehe gukira ria mundu eikarite gwake na ni Laikipia migunda ni minene na tondu migunda ni minene ri mundu umwe guthie kuri uri ungi ni distance nene tondu ya nene ho migunda eno ri ni ri title deed kumwe ni ri na kumwe ndiri kuria kuingi ni kuri title deed kuria kwa gitahi-ini kina umenya kuria gutari ni procedure kuringana uria andu acio monire migunda iyo taru ndiratindika broti cia kundu gwitagwo Maina kuria Nyahururu gicagi gitagwo kia Maina estate yo ndamatindikira ramina ndamatindikira title ciao na ndina ma mbere ya mwaka uyu kana uyu ungikiambiria ke ungiri ningukorwo tumatwarire title deed na nguci kacu karia kanene muno gwa kuria ndirona muheci ni riri ni thitima tondu tariu ndiritu wa ihurari uyu witu guku ri aranjira mwire majani na gatito thitima kuu ni rugano cie kuono itiri iratamba wega uria ndirenda timu ino ikaiti bwana Kamauri ndarikia irathie majani irathie rio ya majani ni ndari mucemanio koguo ndio ndathiete kuheana ceki ya basari wa secondary wa majani na ni maheirio horo cio wa thitima muno no tuota kumenya ria mekurikia ndingihota kumenya tondu guku dipero na riu uria mabangite program twakinya kuri rimwe ni tuthia tukongerea kuringana uria turaigua kiriro kia andu ugu ndungihota kumera haya ndina mundu reto Mr. Tororei ambia mheshimiwa Karani Gatirima need a police post Gatirima so that it can cover Naigera hakureto Gatirima Gatirima eko marenda police post ego hotugata ginya riri ginya kurukweto Naigera ina police post nene muno haha Karandi na Karandi na Gatirima itiganite au ni kilomita ta 5 ta kilomita 5 ni handu hanini na ni kundu ramine no angikorwo hena nindi ri ndinaga police post kangike haria Tandare ngi kilomita ta 3 kuma hau na kangike Ngaraci ni kilomita ta 2 kumagia hau koguo ngwicirio na kabange ugo horo wa kuongerera thigari Tandare na Ngaraci na Karandi na right now ndiramakira right now ni njui ona tenda ni heane ya gwaka police post iyo ya hau Karandi koguo ndiu ino ni ngucera ho itura next week akorwo hena nindi agent ri ni tugwikira no riu Naigera na Gatirima ri ni ire haniriirie na hena mutito in between akorwo ni Naigera arenda Naigera no make more sense gukira uria Gatirima ni ngoda gutuma riri tondu thina ndona kwaku kuna maundu mere major uhoro wa kiria wa thitima na riu kundu ndenda gutuma kwa KWS ndirona message ya ni gukorwo na conflict muno gatagati ka andu na nyamu na nyamu irugamirwo ni KWS KWS ekuite nyamu no ritu gukira andu ungigutha nyamu iyo no wohwo ukira nyamu iyo ngikuruma kana umiurage koguo KWS ni makuna no wira wa marakiruta no ndirerwo ngwira umere mone andu ta andu tondu nyamu ni nyarirete andu kwanyu
Uhoro wa madirete kanena iratwikire wasi kama uni undu angaragwire irariko tondu uguo ronaga andu magite indo cia kuria nyamu icio githaka-ini tirana kindu gia kuria uguo iroumiraga guku kuri andu karigu gaku gatuire hau ugetereire gukaura nigetha gaciare murakaria na nyamu mukaria na njogu icio haha mutitu uyu auma gicagi kia Maina waikurukite ugithi maili 7 mutitu ucio kama uni njui wanaigua nio mataneti ya njogu Kenya nikuo ciokaga guciarira na ni njogu ni anira ikinyamu ici ingi kaundu karia cikaga irumaniriirie hindi ciothe akorwo iciaragira haha no ho iciaragira akorwo ithiaga kuria mweno no kuithiaga na i formula iria irumagirira riu ne andu acio ni makoretwo magithinio muno ni njogu he rugiri turekira Kamau kuma kuria Naibrom ruikurukite oguo ruthiirire nginya kuria gukuritio ni muthuri ukuritie mbere kuria mwena wa Karava muhotetu ikurukite oguo nigetha tuhote kumahingira indo icio good nikurikia turarikia no ndina mundu ukoragwa ndereba ya matatu arajira atiriri ambia mheshimiwa barabara ya Olmaran imebakia kilomita 2 tu kabisa aweke lami juu yeye mheshimiwa Shira Karani alituahidi from Tadare to Kamweje. Correct hiyo na niyo ile ajurire ngwirire kama utukiambiriria akuma kinamba guthi matwiku guthi mahua gucoka Tadare ni arauga uhoro wayo ndamoria atwike patient ni wira ucio ndiratindikana naguo hau hange auga no how to arauga kilomita icio igire tikarete ri iyo ya marani ni we barabara iria ciothe ciari hindi ya kiria ni irarugamite Kenya ngima nginya mau road nginya Keno riu ni hindi budget ino ni eraheana mbeca cia kwambiriria mabarabara macio na nikio turauga turihe igoti nigetha barabara icio irike ningumarikiria barabara ya marani itigarite kilomita 2 na to icio 2 Kamau twakinya marani nitugwikira kilomita ingi 2 na nuthu ku town ile aya tukirikia mheshimiwa ndonire watho uyu wa finance bill ni ugacokio kuri inywe Jumaine third reading ithoma ria gatatu we ndungiandikithia ucenjio na riri we ngora kuru no ucenjie thutha wa ukiona ria akenya marakiwa kana iyo hari ha uhituke no uhituke uguo ri Kamau ni wa mbere ni ngwirire ni ndirenda barabara ici njitetie kuma thirikari nene cikiro rami nigetha barabara ici cikiro rami no cikiriro na igoti riu ndingihota he nyamu irago ni athungu you cannot eat your cake and have it wale age kindu ukoro nayo ukuigwa mucamo ucio na endu ona uthaka wayo koguo ndingitia barabara icio na ndirenda ithondeko na igoti njoke nduike ni kuhinga thirikari riria irongania magoti koguo ndirona henaga ni tugathie third reading Jumaine na ni musimamo wakwa ni very straight ni ngwenda andu akwa mateithike na ramito ria mateithikire ria ndari mujumbe tamu ya mbere na nigetha mateithike na ono nginya thirikari ungi magoti aya thegu ne ndamenya utwira waku no reke tungurie tondu naguo no ndirona ukiariririo haha muno mheshimiwa Karani uhoro wa mai andu ni marenda mai ma kurima mao ma kunywa na ma mahiu mao iyo matindekere tu nie ndina mubango munene muno Kamau wakwa thiini wa constituency yakwa na ni twaritie na minister wa mai mheshimiwa Alice Wahome as a minister na ni atupromisete he demu igire meja mega demu ni ikoro cia national government he mega demu itago ya pesi iraruta mai kuma kure irima cia Abadia iyo tunyitanire na andu a Nyandarua iyo ona arikanie kuri turehere mai makurima kunduita okia mariga kunduita go bethi ngano-ini kuo muruku nginya Thome wondi itago ya Sarama iyo ni egutukabira ku yakere ni demu itago ya Rumurutida kuria marura nao turenda yao ikiro intake nene nigetha irio iria ciothe irio mwena wa Rift Valley ciumaga mwena wa Rumuruti ku marura turenda nao tumekire demu na ni ndiratindika niguo njoroge agiukaga mwena waku wa urio nigetha turikie ri tari uhoro wa baadhi ya shukuru wa secondary wa Thome baadhi ya shukuru basi ya Thome de secondary iko ama ilikuwa ni story gani hiyo dida hiyo hujahidi hao watu basi sijawahidi mimi sijahidi kulingana na vile shule zetu ziko kitu ya kwanza ni kuwashughulikia mambo ya kutengeneza infrastructure digi hapa gwishirio horo wako gura digi gura baadhi ukerugame kirathi kana laboratory ya maofkati mabuthu no nginyanya mbethondeke ugiuga ate kia mwisho kuma kuri nie mheshimiwa wa Shira wa Karani
kuri atongoria wenzako na kuri wananchi hili ni tarira andu maroneka ta magayukanite ta magayukanitio ni biru ino. Thank you muno. Kindu kia mbere kama uitanarikia mara mongi mothe nyambe ndume rambirambi ciakwa kuu thome wangweterana no wekaega ni kundirikania he mutumia urahurukire witagwo form 4 etagwo oikaine muno form 4 na ni arahurukio mothe na ni tunyitanire muno nao ni ngwenda kumendera muthenya mwega magitwarithia na makihurukia mutumia ucio wa keri ni ni nguri atongoria wenzangu othe thirikari ino ni itu na ni ithu turamithurire tuminyitirire bururi tu wa president na deputy tumanyiterere na tumasapoti mivango ere menayo na nigetha ciiraniro iria meranire na twereire andu itu ikinyanire ni ni njui undu mwega ugiuka ni ukorago wi muritu na pain dikira kuheana example ino na dikanyitwo wega no ngumiheana tunjuge ona rira mutumia araheo kana ni athiagire ihinda iritu muno no harikia kuona kana kau uguo ariganagirwo ni macio mothe akona wega wa kana gaka Ngai amuhe kuguo na ithui ni turathire ihinda iritu no ndagika ni rakinya ni ndakuhe miaka iri kumagia riu ningenda guka ha 2025 ihinda tarire kama na nini njui andu magakorwo makiuga haleluya uria bururi witu ugukorwo inshallah Ngai atukinyaniria Njoroge no wanuti hau ati thutha miaka iri nigo kwagira no turiona hinya wa gwetera miaka iri no tukwiyumia nikio kegora njiria twiyumie na maundu mothe unjiria tutigo complain niguo tuge atiriri tuhenge ya tukinya miaka iyo iri tondu hagukinya ihinda riu niria Ngai tiritu no mundu gwitwo wacira wakarani wacokana kou ri ugethanire haria M7 tago M7 yes ugethanire M7 na thiru he muthuri murata kwa gwitwo ndagitari mugo ndagitari mugo urio magaithie wega muno ucio muthuri cia twanyita turare nake mucemani wa kahwa kuria Meru turare nake ani murata wako wathi kugeithania muno ndikuria cire tondu tabarira yake muri haku kwambiriria no gicoka na like ipi yothe kimegeithie no uhoro ucio wa mugaikara mukiraga munene andu no maragithio makaiga ni kunyitanu kidogo makiri uhoro wigio gima wa mwiri ngwihoka mbeca cirani anirwo kirie nakio kinene uguo kira thukeirwo ministry of gima mwiri mundu rithiaga thibitari na NHF kandi akerwo ati yuka gure ndawa na haria nja kana NHF ino ni yake maundu macio ni maragia andu itu muno no ndu ucio kindona ukigiana ni tondu ni muiguagwo ni president ni mwaragia nake ri ni horo cio wa unyi wa njohi haro irahurwo ni deputy president ya kuhurana na njohi ri ithie tindikitwo ni gethe thire fiu ithire fiu njohi thire fiu cia ifando asante Kamau tutietiri he tabarira itu ino roro cini muthenya muthi ni wagutiriha na umuthe ni Friday na ndakigwa wakigwa ihurano na cio ithire fiu karura kidogo no ni iria tisi cia kawaida tisi ate digo ciegweta ni iria cia gutuma andu ituma mone mathina ndarigo ru na ni weekend ngekaje na deputy president by the way ni araruta wira mwega bana Njoroge ni araruta wira mwega muno matunda ma marioneka riria maundu macio marikinya niguo na ti njohi iria cia irabu ni twiho njohi ho tutakwenda kwaria uhoro wayo iruga gwetari na hygiene ikiragwo nyamu itagu gweta ndiha njuru biu iyo ni uturaria uhoro wayo mundu nyuaga gaka kangi tutire na niguo keho mundu ati akundaga akahinga maitho ni kurura tamacatha karurite taki na mundu akeumiriria kunyua tari mwaka uyu ri tuthikite ana kaingi muno kuria gwitu kugu mundu ratuteithia mbare yo tumunyitete mbaru aya na ni ndakigira mbare iyo ndiro ndungiongera Njoroge ni wokuga horo tondu muthe niwe urugamite uhoro ugagwo ni uri urugamite tondu hana tari guthia rathia mwirore ni ndikuga horo tondu ndiguko nginya thaa 8 kendekereria Kamau na Wachira wakarani mathie njoke thome mohoro ma thaa 3 njoke hingurire murango mundu gwitwo Jenga Mike Jenga na timu yake muri magithina na mbere na maundu megi uhoro wa tabarira yake muri menya muthiko ndugathi haraya nitugutindania naye nginya hindi acire hada thaa 8 good morning ngio ne gucoka matemo